Matongoretio nĩ Martha Karua, Rigathĩ Gachagua, Fred Matiang'i na atongoria angĩ, atongoria aya maugĩte hatirĩ ũndũ ta nganja thirikari ĩkoretwo ĩgĩbanga ikundi cia ekinaĩ nĩguo gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Early on Monday, July 7th, unmarked police vehicles transported state-sponsored militias to areas perceived as politically unfriendly to Ruto's regime, with instructions to loot, destroy specific businesses, and kill peaceful protesters. Specific businesses, including supermarkets, were outrightly targeted for vandalization and looting of goods worth millions of shillings, while the police stood by and watched. Makĩaria na nyũmba cia mohoro nĩ macakaĩte nĩ ciĩko cia thirikari gũtwarithia na mbere wathani wa kũhũthĩra ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho o ũndũ ũmwe na ũitangi wa thakame. In 2.5 years, Ruto has turned our security apparatus into Haiti-type militia gangs who just kill aimlessly without a second thought, as instructed by the Ruto CS, Mr. Murkomen. Makinyĩrĩirie ngero iria iratabanio gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ngero bange wega na irongoreirio kũnyarira biacara cia andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. The pattern of the attacks point out to a well-orchestrated targeted of Kenyans from Mount Kenya region who have seemingly parted ways with the Ruto anarchical regime. Atongoria aya morĩtie a Kenya kwamũka biacara cia aruna a hakuhĩ thirikari-inĩ ya President Ruto arĩa maratetera thirikari thengia ya gũtwarithia na mbere njũragano, ũnyitani mĩgwate na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Rĩrĩ mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha, atongoria kuma mwahũ wa mũng'ethanĩro merĩire a Kenya megũtigĩrĩra arĩa othe marabanga ngahĩha ici mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho gũkũ bũrũri-inĩ na magoti-inĩ ma nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karen, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.